Arũgamĩrĩri anene a hau gabere a bengi ya National Bank nĩ mahũrĩtwo ndosho nĩ igoti ya makĩria ma ciringi mirioni 1 o mũndũ na oho gũtunyũkithio ũigĩrĩrĩku wa kũrũgamĩrĩra kambuni o yothe ya mũingĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 10 nĩ rũhonge rwa gũtabarĩra makambuni thũgũri-inĩ ya shares nĩruo Capital Markets Authority. Maabitha aya mekũirwo gũcokia mathabu matararingana na wonjoria wa bengi ĩyo na kũrĩa mahĩtia ma faida ya mũigana wa ciringi birioni 1 cia maigĩrĩra manyitikanĩte. Kũngĩ nakuo, Sacco ya Fewa nĩ tabanĩtie kĩgomano gĩa kũrehe hamwe njorua cia atumia wonjoria-inĩ na muoroto wa kũhe mataro na kuonereria atumia arĩa mareyũkĩrĩria wonjoria-inĩ ũrĩa mangĩhota gũthondeka na kũhĩmbĩria mĩeke ya kĩwonjoria. And they're not looking at Kenya alone. As we've said, it's about Pan-Africanism. Right now, Kenya is a signatory of the free trade area in Africa. And so what we're talking about, if you're suppliers today, let's say of cement in Kenya, you should be thinking about SGR in Uganda, in Tanzania, you should be thinking about Congo, you should be thinking what you can do in Nigeria. Naruo rũhonge rwa CFA manyitanĩire na rũhonge rwa gũtabarĩra makambuni nĩruo Capital Markets Authority matabanirie kĩgomano gĩa kũmũrĩka ũrĩa bũrũri wa Kenya ũthiĩte na mbere na kũhĩmbĩria teknoloji ya kĩrĩu ya blockchain na ĩrĩa ĩrahũthĩrwo ũthondeki-inĩ wa mbeca cia kĩrĩu cia cryptocurrency itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra bũrũri nĩ watwarana na mogarũrũku marĩa marĩ kuo thĩinĩ wa thĩ. John Kamara nĩ mũrũgamĩrĩri wa Neurocoin. And one of the things you have to understand about cryptos is also it was defined because when you said a maximum of 21 million bitcoins can be generated or was generated. Why? Because it was to be used within an ecosystem. Handũ-inĩ ha kameme wonjoria, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Kahiũ.